Ria murakena na no gutheka muratheka na niguo guikarite kana guikarite kunyitanite. He kaundu ndathoma na nderwo ni mundu na anjira ati ona anake no maranegena, jeshi no iranegena kuri guothe iri, no ngakimwira tiga o uria kuguthie tumiririe na tugeri kwaraniria na kurora niki twinakio ithuĩ turi andu ethi. Ndĩrenda kwarĩria njamba cia kũndũ gwĩtagwo Ihũrũrũ, kũndũ gwĩtagwo Kĩgogo-inĩ, Gĩthakwa, Ngoru, Njogu-inĩ, Kanjora, Kahiga-inĩ, Huho-inĩ na Kĩrurumu na Kĩrurumĩ. Macio mothe tũkorwo tũkĩarĩria kana tũkorwo tũkĩarĩria na mheshimiwa wanyu wa gwĩthurĩra ũgwĩtwo wa hinya matũra mau. Jeshi yaku, reke tuikare thĩ twaranĩrie na twĩyũrie kũrathiĩ atĩa na kũhana atĩa na bũrũri ũikaire atĩa, makĩria mũgambo wa andũ ethĩ makĩaria. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra thĩinĩ wa studio na maita SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Twĩna MCA wanyu wa rita rĩa kerĩ wa gwĩthurĩra ũgwĩtwo wa hinya, no rĩngĩ mamũĩ wa hinya wa kuria, na tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio wa mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Kũhana atĩa, njamba yawa? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka interview gũkũ? Ĩĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Ĩĩ. Ĩni. Wĩtambũrũkie nĩgetha mũndũ ũtakũĩ wega akũmenye. Thank you. Yes. Niĩ njĩtagwo Wahinya Gibson na niĩ thurĩtwo wodi ĩtagwo Dedan Kimathi kũrĩa Tetu, Nyeri County, na rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ gũthurwo. Ndathurĩtwo 2017 na andũ a Dedan Kimathi marora ũrĩa ndarutire wĩra wega magĩkiuga manjokie. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa kerĩ rĩa gũthurwo? Ĩĩ. Wa reke twambe ngũmenye hanini. Wathomeire kĩ nĩgetha ũcoke ũingĩre nginya ũteti kana wĩkore ũteti-inĩ, na wĩkorire ũteti-inĩ atĩa? Niĩ njuge ndathomeire cukuru wa Kagumo High School, ngĩcoka ngĩthiĩ university kũrĩa Egerton. Ndarĩkia Egerton, Kũu wekire kĩ? Ndekaga kothi ĩtagwo biomedical science and technology, no ndia practice mũno. Ndarĩkia ngĩhaco kidogo, ngĩcoka ngĩkĩingĩra, ngĩrũgama gĩthurano gĩa 2013 no ndia faulire. Ngĩcoka ngĩandĩkwo nĩ county government ndĩ ta ward administrator mwaka wa 2014, ngĩruta wĩra nginya 2017 under the late governor twetaga Ndĩitũ wa Gachagua. Kuma hau nĩrĩo ndarũgamire 2017 na ngĩthurwo na kĩama kĩa Jubilee. Ndĩracoka ndĩracokio na kĩama kĩa UDA. Rĩu we nĩwe mũmbunge wao kana mũjumbe wa gĩcigo kĩu ndatweta marĩtwa mau, wa Ihũrũrũ kũu guothe nginya Kĩgogo-inĩ, nginya Kanjora, nginya Huho-inĩ? Kũu guothe. Na rĩu mena kanya ga gũthikĩrĩria mheshimiwa wao nĩgetha ũcoke ũhe ũndũ werĩire andũ. Hihi rĩngĩ nĩ kũrĩkia wakoretwo warĩkia project kana nĩ ingĩ wamerĩire? Twarĩ na mũtaratara wa kũruta wĩra na nĩ ndatwarithĩtie wega, ũguo makĩona nĩ wega wĩra ũrĩa ndarutaga thiĩ na mbere naguo nĩguo itũra ritũ rĩthiĩ na mbere na gũkũra. Nĩguo. Ĩĩ. Kĩũria kĩrĩa ingĩkorwo ngĩũria nĩ maũndũ marĩkũ matũmire wanjĩra waingĩrire thirikari ya kaunti ya hĩndĩ ya Ndiritu Gachagua, waingĩrire wĩ kĩ? Wahotwo waingĩrire kĩ? Ndarĩ ward administrator. Ward admin. Na ũgĩkĩruta wĩra wa ward admin, ũgĩcoka ũkĩonanga wĩra ũcio ndũratigia, reke ũingĩre siasa-inĩ. Nĩkĩ? Na nĩguo ndĩrona anake aingĩ makĩũrĩra siasa, maraiga siasa ciĩ hinya mũno na nĩ nditũ. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩria ũingĩre siasa? Ũteti-inĩ nĩho matua maingĩ matuagĩrwo, na ndaroraga itũra ritũ ngona nĩ ihinyĩrĩrie na nĩ ndendaga o kaũndũ ingĩka nĩguo itũra ritũ rĩkũre. Ũguo ngĩona no nyingĩrire ndĩhothe na nĩguo ndue matua marĩa mega harĩ itũra ritũ, na kuma ndaingĩra at least itũra ritũ rĩu kwĩna ũthii wa na mbere. Ta nĩkĩ ũngĩrahĩra, tondũ rĩu nĩ mĩaka 6 kuma rĩrĩa wathurirwo, angĩkorwo ũthurĩtwo mĩaka 5 ũkarĩkia, no nĩ ũngĩ wa gatandatũ wanjĩrĩria, nĩkĩ ũngĩrahĩra wambe uge atĩ maya nĩ maũndũ mamwe marĩa niĩ nĩ ũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ hotete gũkinyanĩria kana gũteithĩrĩrio na atongoria arĩa angĩ gũkinyanĩria, makĩria matũra mau ndakwĩra na ma Dedan Kimathi? Njuge ndĩna maũndũ maingĩ itũra ritũ rĩngĩrahĩra. Wa mbere, niĩ ngĩthurwo andũ makuagwo na mbarũ tondũ bara ciarĩ njũru mũno. Andũ matũraga makuaga pea 2 cia iratũ nĩguo ĩrĩa ĩgũkũruta kuma o mũciĩ ĩkũrehe nginya haha harĩa rami ĩrĩ. Ũguo bara ciarĩ njũru mũno, no rĩu ũngĩthiĩ itũra ritũ no njuge na ũma atĩ around 90% ya bara kũndũ guothe Dedan Kimathi nĩ accessible. Wa kerĩ, ũngĩthiĩ ta harĩa itũra ritũ rĩa Ihũrũrũ, atumia matũraga mũragĩrwo harĩa thoko-inĩ, na ũngĩthiĩ rĩu thoko ya Ihũrũrũ nĩ thoko tũngĩtĩĩra, na nĩ thoko njega, nĩ thoko rĩu nginya ĩna kabro ũguo andũ marendia wega, gũtarĩ rũkũngũ na gũtarĩ ndoro. Ũngĩthiĩ wakorwo nĩ thibitarĩ ĩyo ĩrĩ o hau, nayo nĩ tũmĩ improve na thibitarĩ wathiĩ ta kũrĩa gwĩtagwo Gĩthakwa, thibitarĩ yao ndakorire ĩrĩ ndiganĩrie, rĩu nĩ twamĩrĩkirie, at least andũ nĩ marathiĩ kũu na makaheo ũtungata. Ũguo by and large twakorire wĩra ũtarĩ mũrute, na rĩu wodi itũ rĩu nĩ tũmĩrutĩte harĩa yarĩ tũkamĩ improve. Ndakora ngona ũrĩa mbeũ njĩthĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũraria mwĩ mbeũ njĩthĩ, no nyende kũmenya hĩndĩ ĩrĩa mwatũra ta mau, hĩndĩ ĩrĩa mwacemania, tondũ ta rĩu nĩho wai no mũragĩcemanirie na njeci yakwa nyinĩ ũramĩra nĩ ĩroka Inooro, marakwĩrire atĩa, marakwĩra atĩa, kana maraiga bũrũri ũhana atĩa? Jeshi ĩrauga wa mbere tukiuge bũrũri no ũkĩrĩ na moritũ marĩa marĩ kuo, no tũkauga atĩ harĩ ũmwe witũ no nginya twĩrutanĩrie, tondũ gũtirĩ na njĩra ĩngĩ, andũ no nginya marute wĩra nĩguo mũndũ ene ũmatho wa hwaĩ-inĩ. Nĩguo mathĩna marĩa ngoretwo ngĩona hĩndĩ ĩrĩa ndeta MCAs gũkũ, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩũria nginya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũkona andũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ndaigua ta thibitarĩ cigana ũna kwanyu nĩ kũrĩ thibitarĩ nene tiga rĩu ta rĩu iria tũngiuga cia private, thibitarĩ cia thirikari? Njuge kũrĩa gwitũ thibitarĩ iria irĩ kuo nĩ level 2 iria twĩtaga dispensaries, na level 3 iria twĩtaga health centers. Njuge thibitarĩ ĩrĩa nene wodi yakwa ĩtagwo Ihũrũrũ Health Center, na nĩ harĩ thibitarĩ ĩngĩ no ĩ municipality ĩtagwo Kinunga. Rĩrĩa president acerete kũrĩa Tetu, nĩ atwĩrĩire thibitarĩ ya level 4 ĩrĩa ĩgwakwo kũrĩa wa Magana, no nĩ tũrĩ na thibitarĩ ĩngĩ na nĩyo encompassed rehabilitation center kũrĩa gwitũ Ihũrũrũ, nayo nĩ tũkinyĩte makinya marĩa mabatiĩ, nayo no ĩgũkorwo ĩkĩambatĩrio ngathĩ within the required time. Ũguo Tetu nĩ gũkorwo na thibitarĩ igĩrĩ cia level 4, ĩrĩa ĩgwakwo wa Magana ĩrĩa president eranĩire, na Ihũrũrũ nayo ĩgũkorwo ĩrĩ ya special treatment hospital. Ũguo no tũthiĩte wega. Aya, kwanyu Nyĩrĩ njiguaga nĩ mũheagwo wa development fund, kana nĩ mũheagwo kanyamũ nĩ gavana, ona gatirĩ karakorwo watho-inĩ. Mũrageta atĩa inyuĩ, kana mũkahete rĩtwa rĩrĩkũ, mũkagabathithĩtie atĩa, na we gateithĩtie andũ aku a Dedan Kimathi na njĩra ĩhana atĩa? Thiĩ kũrĩa Nyĩrĩ under leadership ya gavana Mutahi wa Kahiga, mũthuri twendete mũno, atũhete gĩtĩo, nĩ atũhete kĩndũ twĩtaga Nyĩrĩ, tũmĩtaga ward specific kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩcontrolagwo kana MCA uge, na mwaka ũyũ nĩ twaheirwo ciringi milioni 13.5. Every MCA? Every MCA. Inyuothe 30? Ithuothe 30. Okay. Worth of projects, MCA abange projects ward-inĩ yake. Ũguo niĩ ndĩna milioni 13.5 na irĩ across all the 30 wards. Rĩu tarĩu ciaku 13 rĩ, ndĩreciria milioni 13 ti beca tũnini rĩ, wacibangĩire atĩa? Milioni 13 ndacibangĩire gwaka bara, tũbara tũrathiĩ tũkĩimprovaga iria itigarĩte. No, specific barabara ĩrĩkũ? Tondũ menye nĩ marakwĩrorera, ũmenye rĩu andũ a Dedan Kimathi magũthikĩrĩria ũguo rĩu tarĩu maikarĩte harĩa nginya Kĩnunga magĩgũthikĩrĩria. He kabara karĩ harĩa handũ hetagwo Nyamakũyũ, kuma harĩa PCA ya Nyamakũyũ ũcoke bara ĩno ĩrakwo ya rami ya Njogu-inĩ, na harĩ itũra rĩtagwo kĩa Mathambo gĩcagi. Ũguo icio nĩcio bara iria tũgwaka. Kũrĩ matũra mangĩ tũkũ expand ũhoro wa gwĩkĩra matawa kana ũtheri, kũrĩ itũra rĩtagwo Kĩnai-inĩ, kũrĩ itũra rĩa Kĩgogo-inĩ, gũthiĩ Gatũmbĩro, ũguo tũ areas tũu tũthiĩ tuongereire ũtheri. Rĩu kũu nĩ mamulika mwizi kana nĩkĩo ũrenda guokerera, nĩkĩo ũrongerera ũtheri? Mamulika mwizi nĩguo tũnine mĩkora na biacara ĩhote kũrutĩka mathaa maingĩ matũra-inĩ macio. Ĩĩ. Koguo icio icio ndirakena tarĩ mirioni 5, icio ingĩ 8. No tũkũ improve, tũrarĩ na project ya kũ improve thibitarĩ harĩa Kĩrurumi. Ũguo nayo harĩ o kaũndũ tũtigĩtie nakuo nĩ tũgũthiĩ tũ improve thibitarĩ ĩyo nĩguo ĩthondekwo wega. Harĩ tea buying centers iria in a very bad shape, especially itũra rĩu rĩa Kĩrurumi na handũ hetagwo Thuta, nakuo nĩ tũgũthiĩ tũci uplift nĩguo twehererie mũrĩmi burden ya kũruta mbeca mũhuko gwaka. Ũguo county government ĩgaka. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩra wa KTDA, mũtikorwo mũkĩruta wĩra ũtarĩ wanyu gwaka nyamũ icio, tondũ tarĩu rĩ, tũmwe tũmwe nĩ tũkũrũ mũno, tũmwe nĩ ma twa kwenderio macani, tea buying center nĩ tũkũrũ mũno. I mwamekĩra ũguo githĩ matikuga mwaruta wĩra wa another entity? Watho ndũgirĩtie cooperation between the county government na the national government. Na our aim nĩ kũ reduce burden ya mũrĩmi nĩguo mbeca icio handũ ha arute mũhuko, we no ahote kũrĩha school fees kana gwĩka kaũndũ kangĩ, nayo thirikari ĩ intervene ĩmũteithie. Haya, koguo mũrĩ ahe mbeca icio. Nĩkĩ kĩratũma ũgakora kũndũ kũngĩ mũndũ gwĩtwo Wahinya, ũgakora gavana matirahotana na MCA, inyuĩ mũhotete gũikarania na gavana wanyu na nginya mũkaheo mbeca na ngaigua nĩ kũrarutwo wĩra kũrĩa kũngĩ ndĩraigua kũnyitanĩte mũno? Njuge kĩrĩa gĩtũmĩte tũikaranie na gavana Mũtahi wa Kahiga, wa mbere nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri mũhoreri na nĩ mũthuri ũthikagĩrĩria, na twamũkaĩra nĩ atũiguaga, na nĩo ithuĩ tũrĩ thigari ciake na ithuĩ nĩ ithuĩ na jeshi yake ya kũruta wĩra kũrĩa ground. Ũguo rĩrĩa twaikarire thĩ in the last government, ona rita rĩrĩ nĩ ũndũ mbeca irĩ ngunderu, atũhe 13.5. Hingo ĩyo ĩngĩ, 2018, twahetwo mirioni 30. Ũguo na rĩu nĩ njũĩ maũndũ maikara wega no gũtuongerera. Ũguo bata nĩ andũ gũikara thĩ na kũiguana na tũmenye wĩra ũyũ tũraruta ti witũ, nĩ wa mũingĩ. Andũ mariga ũraria na ũhoreri nĩguo waragia kana nĩ ndoka studio? Nĩguo njaragia. Ndĩrakĩrora ũrĩa andũ marakwĩra. Ndĩrwo we are very progressive leader, eh? Wewe nĩ, what is your vision? Nĩkĩ gĩtũmaga ũkĩre o rũcinĩ o rũcinĩ? Nĩkĩ wĩciragia gũkinyĩria andũ aku a kũrĩa Dedan Kimathi? Ndĩciragia kũmatungata tondũ nĩkĩo ndahoire wĩra, na make sure at least nĩ nda reduce what we call human suffering, andũ maikare ta mabũrũri maya mathiĩte na mbere. Nĩ wagerio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Ndambĩri wa harĩa Ihũrũrũ. Reverend PCA wa PCA kũrĩa Ihũrũrũ. Ĩĩ, anjĩra gũgeithia mũno, nĩ arakena nĩ gũkuona. Thank you. Andũ nĩ marakena nĩ gũkuona, eh? Haya, Wahinya, gwitũ rũtũra, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Rũtũra, no tũrakuona hurumbarũ ona twarwara. Kũndũ gwĩtagwo Rũtũra, Rũtũra rwĩha? Rũtũra ĩ harĩa Ihũrũrũ hakuhĩ na Mũhoya Secondary. Na njuge bara yao nĩ he mbeca nĩ rũhonge rwa KERA, tondũ niĩ ndĩ ta MCA wĩra wakwa nĩ kũringaringa mĩrango. Ũguo no ndĩmere matuĩke a bit patient, bara yao nĩ he mbeca nĩ KERA na nĩ gwakwo around 3 kilometers hau gũthiũrũrũka Rũtũra, Mũhoya Secondary, gũthiĩ harĩa ha mũtumia wetagwo nyina Gĩtahi, ĩthiĩ harĩa mũico. Bara icio ciothe cia Rũtũra nĩ igwakwo. Ĩĩ. Ndĩraigua kĩndũ kĩngĩ kĩragia anake akwa nyina, ndona makĩnyandĩkĩra message, nĩ ũhoro wa wagi wa mawĩra na ũhoro wa kwaga mweke, atĩ mũndũ araimĩra kambĩ akahũ mamĩtaga science, akarora ũguo science gũtirĩ kũndũ ĩronia, rĩu akona ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka, makaga matirĩ na mwĩhoko. Andũ anake a gwaku matirĩ na njamba njĩthĩ ciĩna thĩna mũingĩ mũno. Yes. Njuge national kwĩna challenge ya employment, but niĩ encouragement yakwa harĩ anake, one, no nginya twĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa polytechnics na gũthiĩ kũrĩa technical institutes nĩguo tuoe kothi cia moko na nĩguo andũ mahote gwĩka kĩndũ tugaga self employment. Ũndũ wa kerĩ, kũrĩa county andũ arĩa mena biacara Twĩna loans iraheanwo nĩ county iretwo Enterprise Development Fund, na obici ya county ya Enterprise Development Fund ĩrĩ harĩa hakuhĩ na igoti. Ũguo mũndũ angĩkinyia kũu nĩ agũthiĩ apply loan rũtarĩ na interest rate ya igũrũ. Our interest rate is 3%. Ũguo no njũrie mbeũ njĩthĩ na andũ ahũri a biacara maingĩre wabici ĩyo mahoe rũni, na nĩguo andũ mahote kũhũra biacara. Kĩũria. Ma-create mawĩra. Collateral rĩu ĩgũkorwo ĩkĩ? Tondũ ndĩra expect mũndũ mwĩthĩ ndarĩ na kanyamũ, ndarĩ ndagĩa title ya ithe, na rĩngĩ ndarĩ na kanyamũ akoretwo agũra. Collateral nĩ biacara ĩrĩa ũraruta. Ũguo wakorwo nĩ mokaga magasurvey haku wĩra-inĩ, wakorwo nĩ Nĩ gatuka. kiosk ũrĩ nayo, kana nĩ gatuka wĩ nako, kana nĩ nduthi ũtwaraga, kĩrĩa wĩkaga nĩkĩo collateral yaku. Ĩ mũndũ ũrenda kwa ĩ startups, mũndũ ũrenda kwanjia ũndũ? Mũndũ ũrenda kwanjia, proposal yaku no nginya ĩkorwo ĩrĩ valid, kana ĩkorwo ĩkĩonania atĩ ũndũ ũcio ũrenda kwanjia nĩ ũkũhota kũripay mbeca iria ũrenda gũkomba. Na tũraria mũndũ angĩhota mbia cigana hihi ĩno ya Enterprise Development Fund? Angĩhota up to how much? Up to 500,000. Ĩ nĩ andũ what is the uptake? Andũ arĩa makoretwo makĩoya nĩ maroka kana nĩ kũmenya kana nĩ matoĩ? Nĩ maroka. Andũ nĩ makombete, na it's a fund, ũguo ĩkombagwo ĩgĩcokagio. In the last government we gave 30 million, na rĩu nĩ ciongererekete irĩ up to almost 50 million. Haya, he mũndũ ũngĩ ũranjũria atĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndorio na ndeyũria. Kwanyu Nyĩrĩ kaingĩ, tarĩu kwanyu Tetũ na Nyĩrĩ town, mũticokagia mũmbunge, no inyuĩ nĩ mũracokio, tarĩu mũracokirie 50% ya MCAs arĩa mũrathurĩte kũu kana mũrathurĩtwo na Jubilee, na ngo aingĩ maracokire na UDA. Are we seeing a change? Nĩ tũrona trend ĩgĩcenjia? Njuge ti gũcokia tũtacokagia andũ, nĩ andũ matarutaga wĩra. Ũguo parameter ya Tetũ nĩ wĩra. No nginya ũhũrane na wĩra. Ũngĩkĩaga kũruta wĩra, ndũngĩgĩcokio. Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtwe Tetũ wa mbũri, by the way? Ndiũĩ, niĩ ndakorirwo tũgĩtwo Tetũ wa mbũri, no Tetũ nĩ ĩrĩ history ya ũrĩithia wa mahiũ. By the virtue atĩ ĩrĩ next na mũtitũ, na both ng'ombe na mbũri, Tetũ nĩ yarĩ ka history kau ka ũrĩithia wa mahiũ. Na Tetũ nĩ rutĩte andũ mena hinya mũingĩ mũno bũrũri-inĩ na thĩ yothe, taruo Professor Wangari wa Maathai wa gwaku. Nĩ wa arĩ almost in the neighbor, umĩte harĩa handũ hetagwo Ihithe. Ĩ o Ihithe, koguo Ihithe ĩ Ĩ wa wa Magana. Magana. Ah, okay. Haya, he mũndũ ũngĩ ũracoka akanjĩra atĩrĩrĩ, ndio ndenda nĩkĩ mathi tũrĩ akenu, geithia mheshimiwa witũ, tũtirĩ twagwĩta gũkũ. By the andũ akwa nĩ akenu mũno nĩ kuona mheshimiwa wao. Thank you. Haya, geithia mheshimiwa, nĩ atwĩrĩire, nĩ atwĩtĩrĩra mwega mũno. Nĩ assistant chief wa Ihororo sub location. Assistant chief nĩ anyandĩkĩra message. Haya, nĩ tuonete Dedan Kimathi wa to improve it nĩ Charles Waigwa. Mũrie ũria, ũria mheshimiwa ũhoro wa bursary ĩrĩa yarĩ only 60K for the whole world. Considering the governor is in his last term, what are his plans to change that? Ũyũ nĩ mũcemi wa Kĩnainĩ, atĩ nĩ wahetwo tũbeca tũnini mũno twa bursary, ngiri 60 nĩ nini mũno wa nding'ima. Nĩ twahetwo mbeca nini last time, na itiahotire gũ satisfy need ĩrĩa yarĩho ya bursary, but in the next year we shall improve. Haya, he kĩũria ndorio, Nyeri youth policy ĩkinyĩte ha? Ĩyo rĩngũcia nĩ yanyu, nĩ ta ya county yothe, ĩ? Nyeri youth policy ĩkinyĩte ha? Nyeri youth policy ĩrĩ under discussion. Twarĩ mũcemanio last week Friday na Thursday, so nĩ kũ approve in the next maybe 2 weeks. Kuga ĩ under discussion, nĩ mũtwarĩte mbunge-inĩ ũguo nĩ Ehe, ĩrĩ under, okay, bill yũkaga na executive, maga consult assembly, nĩguo assembly ĩgeka input. Ũguo nĩ twekire input itũ on Wednesday. Twarĩ na legal team ya Ya executive na legal team itũ ya assembly, nĩguo tuone ũrĩa tũngĩ improve nao ma accommodate ideas citũ. So ĩyo rĩu nĩyo tugaga under discussion. Haya, kĩũria kĩngĩ harĩ the 13.5 million, na ndĩgua nĩ mũrongerera ikinye 20 million in the next financial year, nĩ ma nĩ what percentage ya icio waheire maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ gwaku Dedan Kimathi? Maybe around 15. 15%? Na how did you, how so? Kana atĩa wekire nacio? One, nĩ tũra train andũ othe, anake othe a boda boda. Last year nĩ ndatrainĩte andũ 85 na makĩheo nginya licenses. This year I have around 150. They are already undergoing training thaa ici as we speak. Twina partnership na Nyeri National Polytechnic na nĩyo ĩra train andũ acio, so na license ciao nĩ gũkorwo ciumĩte within a month. Number two, nĩ tũramagũrĩra sports equipment na nĩ makũheo. Icio itigũrĩtwo, but they are under the procurement process. Yeah. Koguo na Marafiki FC ndĩrĩ kwanyu, ĩ municipality, no kĩharo gĩa Kĩnunga gĩ gwaku kana kĩ municipality? Marafiki FC ĩkoragwo ya taũni, no ĩthakagĩra kĩharo gĩa Kĩnunga. Kĩharo gĩa Kĩnunga gĩtetũ na kĩ ward ya Dedan Kimathi. Koguo gĩ gwaku? Gĩ gwakwa. Na nĩkĩo raigua andũ makĩũria ũhoro wa youth policy na ũhoro wa kũ empower andũ nginya kĩmathako, na anake aitũ matige kũnyua njohi, makorwo magĩthiĩ kĩharo. Ĩ kĩharo kĩ ũndũ kĩngĩkwo? Njuge gwĩ kaũndũ twĩkĩte, tondũ ũrĩa twagĩkorire kĩarĩ kĩharo kĩarĩagwo nĩ mbũri, no rĩu nĩ kĩirige na gĩgacekiwo wega hamwe na kĩharo gĩa kũrĩa Ihũrũrũ. Na nĩ twacokire tũkĩthondeka kĩharo kĩngĩ kĩrĩ kũrĩa itũra rĩtagwo rĩa Kĩgogo-inĩ. Gũtiarĩ kĩharo, yarĩ kambĩ yaigĩtwo material nĩ mũchaina, but now nĩ gĩthondeke wega. So towards sports improvement, tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka iharo citũ na nĩguo tũcirehe up to standards. Na he kĩũria kĩngĩ ndĩrorio kĩgiĩ ũhoro wa polytechnic ya Gĩthima na ya Gatũmbĩro. Kwanja ndĩgua ya Gatũmbĩro yakirwo mĩaka 20, kĩ building gĩtũrĩte ho na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Is there anything maybe in your plans? Yes, we are going to equip it this financial year. Njuge polytechnic ya Gatũmbĩro ndĩramĩkorire oho yakĩtwo nĩ CDF, na yakwo nĩ CDF, CDF matiamĩequipire, yatigirwo ona ndĩa yatigirwo ĩtarĩ ndĩku. Niĩ nĩ ndĩramĩrĩkirie, ĩrarĩkirio last year. So the only now part remaining nĩ kũmĩ-equip, which we are going to do in this financial year, na nĩguo andũ manjie kũmĩhũthĩra. Ĩyo ya Gĩthima? Polytechnic ya Gĩthima tũtimĩanjĩtie for now, but we are going to look at it. Ĩtokora nĩ yahingirwo na nĩyo ngũrũ biũ? Ĩĩ, Kana nĩ ndĩrĩ gwaku? Ĩrĩ gwakwa. Okay. Ĩrĩ handũ hetagwo 2.4. He mũndũ ũrakena, aranjĩra atĩrĩrĩ, twĩna at least nĩ tũrakena nĩ wamekĩrire, etagwo wa wanja wa bore, nĩ mwamekĩrĩire street light. Ndananjĩra nĩ haha hao, no nĩ arakena. No atĩ he barabara bado ya tarmac hau. Nĩ ũkũmenya wanja, nĩ ũkũmũmenya atĩ nĩ mũmekĩrĩire rami, nĩ ĩranjiri gwĩkĩrwo. Hao hetagwo Mĩagayo-inĩ, kũu no kuo gwitũ. Na bara ĩyo nĩ ĩrakĩrwo rami kuma Ihũrũrũ wambatĩire Kanjora, rami ĩkinyĩte handũ hetagwo ha Gĩtĩndĩ, na rĩu nĩ ĩgũikũrũka ũguo ĩthiĩre Kimathi Secondary, yambatĩre junction ya Kanyinya, ĩthiĩte Mĩagayo-inĩ. Twĩna kaishu kanini na andũ a forest handũ harĩa opposite Mĩagayo Primary, but we are sorting it out. Ĩĩ, we wĩ ta mũkenya ũrona bũrũri ũhana atĩa? Rĩu this is an opinion question. Ĩno ndĩramata kũrĩa ndĩramata wĩ waku no as a Kenyan na wĩ mũtongoria, tondũ wĩ mũthure, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Njuge bũrũri nĩ mwega tondũ kwĩna thayũ, kwĩna challenges iria iragĩtũ face, thogora wa maguta, thogora wa irio, wagi wa mawĩra, but niĩ njuge two wrongs don't make a right. Ũguo kĩrĩa tũrabatara nĩ gũkiranĩrĩria na kũmenya atĩ rũciũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũguo o mũndũ harĩa arĩ Atie bidii. He kĩndũ kĩngĩ ndĩrona ngũrie. Ũyũ nĩ gĩtonga kuma kũndũ gwĩtagwo Tetu. Ask our MCA about the at least one Tetu Polytechnic and Dairy Sacco. Na ũhoro wa Sacco, kĩndũ kana Sacco, Dairy Sacco. One polytechnic. Ĩĩ, kana no muge no tũkorwo na polytechnic nene ya Tetu, ĩ nene gũkĩra ũguo, tondũ aigua kwĩ mũkũrũ-inĩ titi ũguo. Njuge twĩna polytechnic Tetu, ĩtagwo Tetu Technical Institute, ĩrĩ harĩa Kagwathĩ. Ũguo no tũ encourage andũ aitũ na mbeũ njĩthĩ mathiĩ harĩa Kagwathĩ na nĩguo magĩe na technical courses. Twarĩ na ndĩri very historical kũrĩa Ihũrũrũ. Unfortunately, over time that dairy was mismanaged nĩ management ĩrĩa yarĩ ho, noguo ndĩri ĩyo ndĩthiĩte wega. So we are waiting twĩke audit. Tweka audit nĩguo rĩu to intervene na nĩguo to invest mbeca citũ kũu, tondũ ũngĩkĩ invest kĩndũ kana mbeca cia thirikari handũ harĩ ndĩri ĩra collapse. Okay. Karĩ kĩ ũhete andũ aku? Tondũ ni message iria ciaku ciothe ndĩrona ciĩ positive. Nĩkĩ ũmahete kana ũramerĩte atĩa? Ũramete mũtikanjambithie ndathiĩ kũu? Ndimerĩte. Ĩ, tondũ ndarora message ciothe rĩ, ndirona message nginya ĩrakũrumia. Ndimerĩte. Haya, rĩu what is your next for the next 4 years ya term yaku? Nĩkĩ ũramerĩra? One, in the next 4 years no nginya to eliminate, okay, ithuĩ twĩkaga public participation nĩguo tukamenya tu challenges tũrĩa twĩkuo, but the main focus wa mbere, no nginya njikare ngĩkagĩra pressure thirikari nene, no nginya ĩtũrĩkĩrie. Wodi yakwa nĩ one of the biggest beneficiaries ya bara cia Mau Mau, noguo bara icio ciothe no nginya irĩkio. Wakorwo nĩ bara ya kũrĩa gũthiĩ Nyamakũyũ, wambate Njogu-inĩ, ũringe Kahiga-inĩ, ĩyo ya gũthiĩ Kanjora Mĩagayo-inĩ, Ngoru, gũthiĩ harĩa Kĩrurumi na kwambatĩra Huho-inĩ, bara icio ciothe cia Mau Mau to make sure ciarĩkio. Nawe nĩ ũra support ĩrĩa ya kũringa Ihithe ĩthiĩ nginya kũrĩa Nyandarũa? Ĩ. Ĩ. 100%. Ĩkinyĩte ha? Inyuĩ mũrĩ party-inĩ ĩrĩa mwandĩkaga petition, mũkaiga barabara ĩngĩhũthio no mũkorwo na no ĩhingũre itũra rĩu rĩa kwanyu na njĩra nene mũno. Ĩ. Actually yumĩrĩire handũ hetagwo Gatũmbĩro na ĩna sub branch handũ hetagwo Njogu-inĩ, na bara ĩyo no ĩtũteithie mũno. Ũguo niĩ ndĩ ũmwe wa supporters atĩ bara ĩyo ya Ihithe Ndũnyũ Njerũ no nginya ĩhingũrwo. Na rĩrĩa twarĩ na deputy president, nĩ atwacuire atĩ bara ĩyo ĩrĩ at advanced stage na bara ĩyo nĩ ĩgwakwo. Thengiũ mũno, Kamau wa Kang'ethe nĩoka. Ũyũ nĩwe ũtoragia maũndũ mũno megiĩ ũhoro wa siasa. Rĩrĩa amenya hĩndĩ ĩrĩa arakũria kĩũria gĩa gĩsiasa, akoragwo e thamaki ĩ maĩ-inĩ. Yes. Kamau, twĩna Wahinya. Wahinya nĩ MCA wa kũrĩa rĩa gũcokio, nĩ wa rita rĩa kerĩ, na nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa Dedan Kimathi. Oh, nice. Ĩtetũ. Ĩĩ, na andũ atetũ nĩ maragia mahoreire. Nĩ hinya mũno igua mũndũ wa tetũ akĩgũthũka. Na niĩ kĩrĩa kĩramakia, ndikana nĩ andũ ake ahakĩte. Ũngĩrora message ciothe nĩ positive. Niĩ nginya nĩ ũramakia. Na rĩu Kenyoro Junior arauga, "Salimia Mheshimiwa Gibson, is a great leader." Ũngĩ arauga, "Bazu ako sawa." Kwĩ mamwĩtaga Bazu. Ũngĩ akauga, "Tuendelee namna hiyo." Angĩ nĩ maragũ ĩkũria mũtongoria rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgwĩkĩraga kĩeha mũno ngoro-inĩ wa mũingĩ kana wa andũ wa marora? Ũndũ ũrĩa ũndũ wa mbere ũnjĩkagĩra kĩeha nĩ kuona ciana itarathiĩ thukuru, because ũngĩririkana kuma o hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, nĩwe wokire na free primary and secondary education. Ũguo nĩ right ya twana tuothe gũthiĩ gũkorwo twĩ cukuru. Cukuru na gũthoma na gũkinyanĩria matanya mao, tondũ nani tiga nĩ gĩthomo ndingĩrĩ haha Nĩma. ndĩ. Nĩma. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũcera itũũra-inĩ rĩaku rĩa Dedan Kimathi, rĩrĩa ũgũcera constituency yanyu ya Tetu, county yanyu ya Nyĩrĩ, nĩ wĩiguaga tha nyingĩ mũno na twana tũtegũthiĩ cukuru. No rĩrĩa wathiĩ assembly wĩkaga atĩa? One nĩ kũhĩtũkia policy kana budget ĩrĩa ĩgũ support twana. Ta rĩu budget-inĩ itũ ya Nyĩrĩ tuna mirioni 100 rĩa kũ make sure nĩ twa make sure ciana ciĩ cukuru. Good. Ndika Njoroge nĩ gũthomete gĩkĩ kĩa Martin Ndirango, KNCCI CEO, Nyeri County Chapter, nĩ gũthomete message Nĩkĩo ta ĩyo? nĩngũthomete. Okay, Ah, na nice. na nĩ agĩcokia wega. Ĩĩ, na Martin Ndirango ndaga kũria kĩũria gĩkĩ hĩndĩ ciothe tũgĩkorwo na mũtongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Youth Ah, policy. nĩ wega. Nĩkĩo kĩa youth policy nĩ tũgũkũrĩtie. Asante. Ah, mirioni ici 13 ciothe ciathiĩ bara? Aca, ithuĩ ona bara, nyambe njuge kũrĩa gwitũ Tetũ na Dedan Kimathi in particular, wĩra wa bara cia maramu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ithuĩ kaingĩ tũra concentrate rĩu na rami, ũguo ona mirioni iria ithiĩte maramu-inĩ no mirioni 3. Nĩguo. Ithuĩ wĩra wa maramu nĩ tũreherera. Mũthiĩ rami. Tũthiĩ rami na maũndũ mangĩ. Nĩguo. Wĩna mandũ andũ na tiga wamagũrĩra cai tondũ We nĩ wona ithiĩ. Makũgathĩrĩria mũno. Ndĩrona ũndũ ta ũcio na message. Ndĩrona by the way ndarehe mheshimiwa ũngĩ haha kana ona mũndũ ũkaga nginya andũ arĩa rĩrĩ marakiuga ĩ hĩndĩ ekĩte ona othe maraiga nĩ twĩ sawa. Anyway, thank you mũno. Ndũrathio. Ndwa nĩ Kamau nĩ aroria nĩ gacai wamagũrĩra ũramagũrĩire ira wamenya nĩ ũroka kana nĩkĩ? Aca, ona ndinamera aingĩ. Nĩkuona mona. Asante. Kamau. Oi. Mheshimiwa ũcio nĩ acira. Nĩ acira, Na nĩ nĩguo. njamba njĩthĩ. Thank you mũno ndwa gwĩtĩkĩra gũka wa hinya. Thank you. Na tũgakwendera mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a kũrĩa Dedan Kimathi. Tũgwĩta MCAs aingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka na makĩria nginya andũ arĩa mbeũ njĩthĩ tondũ marakena nĩ rita rĩa mbere kuona mheshimiwa wao. Thank you mũno. Asante. Na nĩ mwaruta wĩra mwega ona inyuĩ. Ĩĩ. Wanjĩra wĩ cambiki wa Ngogoyo na cambiki wa Inoro rũcinĩ. Ndĩ cambiki wa Ngogoyo na mũno kĩroko kũmuramura magathĩti. Asante sana, thank you mũno. Thĩinĩ wa studio tuma na mheshimiwa wa gũthurwo rita rĩa kerĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ kuma gĩcigo kĩa wadi ya Dedan Kimathi kũu nĩ Tetũ, na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ ma marĩa marathiĩ na mbere na gĩko kũrĩa macinani. Ũngĩkorwo na kĩũria kana gũgĩtĩrwo mheshimiwa waku, MCA waku, ndũmĩra kĩũria kĩu kana ũndũmĩre namba-inĩ ya SMS ĩrĩa nĩ 2248 nĩgetha tũgwĩtĩre mheshimiwa waku. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩcokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Thank you, Njoroge. Ũririkane countdown yambĩrĩria ũmũthĩ. Countdown ya mĩeri 6 ĩrĩa twerirwo nĩ deputy president atĩ nĩ gũkorwo kwagĩrĩte sawasawa. Asante. Tũrĩtaraga o mũthenya. Ĩĩ. Thank you. Kabisa, thank you.